Mũthenya ũmwe thutha wa atongoria a kĩama kĩa Jubilee gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kiambaa kũria matigĩrwo kambĩini cia kĩama gĩkĩ magiginyane nacio, nĩ marakarĩtio nĩ aruna ao arĩa maumĩte kaunti-inĩ ingĩ na obici-inĩ nene kũhũra njeki timu ĩrĩa ĩkoretwo Kiambaa. Na kĩama kĩa Jubilee, andũ aitũ, tũtige kwĩrwo kĩama nĩ kĩũru, tũtige kwĩrwo kĩama nĩ kĩ. Ta rĩu nyũmba yaku ĩngĩingĩra mbĩa rĩ, atĩ nyũmba yaku ĩngĩingĩra kĩ, ũngĩoya maguta ma tawa ũcine nyũmba ĩyo? Ũngĩoya maguta ma tawa ũcine nyũmba ĩyo? Mũmenye Jubilee nĩ aingĩrire kĩ. Rĩu nĩ mbĩa icio tũgwĩka atĩa? Nĩcio tũgwĩka atĩa? Nĩcio tũgwetha tũru na nĩ mũracimenya nĩ irĩkũ nĩguo. Marĩ na mweri ũmwe wa gũcimbũrania kĩrĩa kĩama kĩa UDA gĩkoretwo gĩkĩhanda na mĩrurumo ya maũndũ mageni, atongoria aya maugĩte atĩ ona angĩkorwo kĩama kĩa Jubilee kĩrĩ makũmbĩ-inĩ matiganĩte, kĩrĩ na mweke wa kũinũkia ũhotani. Programu iria ciothe ararĩ nacio through Kareri Njama, I'll make sure we continue. Kwagĩa maũndũ mothe maroima na kũrĩa arĩkoragwo twĩ nake ndĩmũnyitĩte guoko, so that we make sure atĩ wa mũhaka nĩ akĩragĩrio na mũndũ ũrĩa ũrathiĩ kũndũ agakorwo nĩ aratuga kũu kũu nĩkuo arathimagĩrwo. Akorwo nĩ ciama mwenda kũ blame, tũ blame cirĩ cierĩ, Jubilee na UDA. Gĩtũmi nĩ tondũ arĩa marĩ thĩinĩ wa UDA no marĩ thĩinĩ wa Jubilee, no korwo nĩ maricainĩte makoima Jubilee, no tũhote gũkorwo tũkĩmathikĩrĩria. Koguo ngakĩmera atĩ kĩama kĩa PNU gũtirĩ mũndũ ũrĩa Kibaki ekire, gũtirĩ mũndũ ũrĩa Njenga wa Karũme ekire, gũtirĩ mũndũ ũrĩa Saitoti ekire, na ũguo noguo ngoka gũka gwĩka thĩinĩ wa Kiambaa constituency. Matongoretio nĩ ngavana wa Kiambu Ndagĩtarĩ James Nyoro, atongoria aya merĩte andũ a Kiambaa atĩ tabarĩra iria ciambĩrĩirio nĩ mũtigairĩ Paul Koinange cingĩrĩkio nĩ mũrirũkia wa tigiti wa kĩama kĩa Jubilee. Nĩguo barabara cia Gaciĩ, cia Gacarage, cia gũthiĩ nginya raini ciatangathirwo igĩkĩrwo tenda, marambĩrĩria atĩ gũthondeka atĩ meke harambĩ ya gũita tĩri. Barabara itithondekagwo na tĩri. Andũ a Kĩamba, rekei ndĩmwĩre, mwaga kũnengera Karĩri wa Njama-rĩ, no ngangĩkakĩrora andũ a Kĩamba ona bilioni icio mũrerwo ci barabara-inĩ to inyuĩ mũracienda. Angĩkorwo mũgũthura mũndũ ũtangĩhota kũruta wĩra na thirikari rĩ, onacio nĩ ikorĩra. Mũmenyage ona tũhunjagĩrio, wetĩkia nĩ ũkona muoyo, waga gwĩtĩkia ũgathiĩ icua. Kambĩini cirambatĩria ikĩro cia ũrugarĩ o mũthenya, ahũranĩri anana a ciama itiganĩte magĩthiũrũrũka wondi-inĩ ithano kuha aikia a kura 95,000 arĩa matanyĩtwo gũkeyumĩria tarĩki 15 mweri wa mũgwanja. Mũikari ithambo gĩtina-inĩ nĩwe ũmenyaga kĩrĩa ĩrĩaga. Ithuĩ tũrenda mwaka ũmwe na mĩeri ĩna ĩrĩa itigarĩte, hatirĩ ũhoro wa learning curve atĩ ũthiĩ ũkonio mbunge gũthiaga atĩa. Nĩ thikũ 30 itigarĩte nĩguo gĩthurano kĩnini gĩtabanio gũkũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kiambaa, na kĩama kĩa Jubilee gĩkiuga nĩ gĩgwĩberegenya werũ nĩguo gĩkaiyũkia ũhotani ũcio. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kiambaa, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.